makirekereria na Gatonye ni aramuririe atiriri ni kiugo kiriku ngenda kuga araugire atiriri tuhota kuona ta twi nduma-ini muno makiria tuhota kuona ta tuingirite mutaro-ini but the beauty is there is hope ni hari na mwihoko ni hari no theria ni gukuringana na matua maria tugutua anyway kwena mundu gwitwa Peter Ndwiga gakuona Terry Masi Rega like the energy thank you very much Buda wa mai wewe El Bagon Julius Kiro na wewe kure mwena wa Kamasharia Mathioya na mundu gwitwa Hey Elizabeth Ndegwa Nyandaro onawe na Esther wa kuria wakwa Muhindi ni ngatho cia mwanya muno makiria ni guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ na turari horo wa kindu gigwitwo guthurima atongoria itu na ndui kana ni to understand the intensity kana seriousness ya especially ona tiga governor wika ona but muno makiria head of state na head of county ndui kana ni tutaukitwo eta andu what it means ni hagiriire andu itu mataukirwo ni hau ati andu acio eri nio mitwe ya injiniria igire nene Kenya tondu injini imwe nene ni national government injini ya ingi nene ni county government arafu andu aya ngina ututumaga bunge makorwo ni andu mundu ngihota kuona policy njega na kutindika policy tari njuragia kindu kimwe Kenya niki power thitima ya tura iguru thitima ta Naikuru gwitu turamie njathi ona ngihuka huko guo no mvuke no kuma umaga iri ingi ni tura generate na kuria Turukana ya wini no bei ya thitima Kenya ni aremire kugwa thi na ituraga iguru na ni monopoly exactly tandu hena andu anini tu manyitiriire hau riu maundu macio ni mo turenda tuke tugie atiriri maundu ma ni macenjie tandu kosi ya thitima ngiuka thi turehe iganda cigana na Kenya andu amaruga matire na mawira ri ni mona mawira bururi uyu twagirirwo gutiga gutuika consumers he tu indo tungi tu consumer giguku tu reduce ithuothe tu traders tugathie China tuka import handu wa guthie China ku import indo imwe ri tucithondekere biashara ĩrĩa nene neri raria thaa ici ni uthi China ku import because na riu turatigwo tutari na option tondu ndaga hari gwika atia na Musaina ame master gutire kindu atarakwe na indo icio imwe uroraga ukarigwa atiri tigithondekerwo guku tutingigia na kiganda guku na tuthondeke ingi ni cia plastic in fact tungirecycle most of our plastic tukorwo turacenjia kiria mikarire na mwena umwe na mwena uyu ungi tugethondekera so many goods it is possible ni na idea ciikuo nyingi muno na niguo turaugaga atiriri handu ha kurekagiriria andu othe matuikage ni traders ya import ri du empower andu aya mathie China moke na technology kana mathie kuria kungi handu ha kuka na goods ri mundu na acoka na goods ri ni acoke na technology rucio ri ndakanathi ku import ambie ki kiganda na guturauga taru county government ni kuota kunyita na incubate the future pioneers of manufacturing ma support as a county government ma support meri atiriri handu ha guthi ku import tuthi tugire technology no tuke twambiririe iganda icio guku county itu ciana citu ni ciona mawira ciana citu ni ciahota kwirugamirira ruciu na tukiriete mubango ati kindu giothe kira consume county iyo ri kiume ku kiria gitakuma ku ri no kiria tutangi chua ri tutangi hota ciothe tondu wa riri akirio magi gutuwo governor tu COG no makinyitanirie othe ta council of governors makiuge athiriri ti othe we wahe oi governor account yaku ri ukiri na that mandate taru thogora wa thitima ri niguo mo affectaga production tondu mo governor wika ndangihota ku impact thogora wa thitima no ne ku hau ni mukunyitana na muno na nginya na bunge na nginya bunge aria mucagurite akuma ku kuria ndiragera ni riri maundu mangi ni multi sectoral arafu ngwendaga tukerire tondu ni njwana korwo tongoria-ini na wanenda gwika uria kwagiriire no watuika very frustrated na gathuri gicoka ngiguthu urarwa na ndo your one fighting the world system yothe ni haha nayo na nejwe hena ndu ingi manaigira mena nia njega mena intention njega no makinya kuria ri ona ndari undu angihota gwika ndungihitukia kindu tondu ni wigirirwo ndu muna riu kaiga atiriri handu hanginya muturire wako korwo wi gwati-ini ri ugeka atia ukihera but we can't afford to do that we can't na riu ri hena angi tungiheo ka chance kau kamwe no nginya twike undu me that's what I believe wona chance iyo emwe ika undu uria wagirirwo ni gwikwo at least ni gutwara igego riu riri ikinya ri we have even seen good governors
maneherio hau ni MCAs maga frustrate ona thaa ici nĩ twĩ gavana ũrarũĩra his life and his seat ciarĩ itukanĩte nĩ ũrĩa tengeretio tondũ ndarenda gũikara tondũ namenya MCA mauga nĩ ũthi na wangĩ nĩ mabandagwo na kĩrĩa definitely no rĩu nĩ kwendwo rĩu nawe wĩ gavana ũmenye ũrĩa gũikarania na andũ acio ona andũ acio nao mangĩonio good leadership rĩ ndikuona ũrĩa makũrega na ũkorwo nĩ ũnyitĩrĩirwo nĩ andũ a kaunti yaku nĩguo kameraga niĩ mũnengere ma MCA marĩa makũhota gwĩka atĩa tũtwarithie itũra ritũ mbere na haha niho ngwĩciria rĩrĩa andũ aitũ magacama good leadership ya mũndũ ũmwe I think we will change forever tondũ matikenda gũcoka ikinya rĩu rĩngĩ thutha rĩu mwana tũkĩgũithĩirio ũmwe well at least Ngai atũhe ũmwe tu acenjie handũ nĩ tũinaga Kibaki mũno at least I know most of the people nĩ mane waria wega wa mũtongoria ũcio na njugaga na rĩko mwathani nĩ amũheaheire hinya mĩaka mĩingĩ na hinya wa mwĩrĩ yes of course tiati nĩ arĩ mũhinyu Kibaki nĩ influence mũno atongoria aingĩ kuma corporate world kuingira siasa tondũ nĩ bado andũ acio nĩ mehereire siasa mũno so many professionals joy nĩ maingĩrire siasa hĩndĩ ĩyo na bunge agĩthondeka rĩera rĩega yes bunge ĩgĩcenjia kaũndũ tukiambia kuona kĩrĩa kĩrauma kũu bunge in terms of watho na policies nĩ kĩndũ kĩega koguo iyo ni determinagi muno riu mwakinyire bunge anyu nginya voja ya certificate kuu ni kwe namba iguru muno rathomaga ibuku ria mheshimiwa Martha ni hayanite ni apaintete bisha ya utongoria uria yukite na arauga he hindi bunge ma debataga policy ira make sense you know policy iragarura muturire wa mukenya riu thaa ici kidogo policy irarĩrio ikiona cihĩtũkanio tũtoĩ tũcokaga kuona mathia kuga atĩ matiathomete omnibus akadege kaiga atukwa tuna rĩu hau nĩho tũrĩ na ũcio nĩ wĩra wa Kenyans gwĩcagũrĩra kĩ atongoriega ũhoro ũyũ wa gũcagũraga comedians town mamũinĩra harĩa na kĩrori papa andũ matige andũ marorage makona kũri mũndũ ũcio ndiramwe kura yakwa nĩkĩ mũndũ ũcio anakorwo handũ nĩoĩ kĩndũ gĩtiganĩte policy ciake nĩ njega nĩ tumuonete reke twĩke atĩa tũmũnengere in Africa nĩ kũrĩ na bũrũri tũngĩ tunaweza iga hakinya nĩ ĩndĩkĩũrie kana Kenya tũgakĩ benchmark we nĩ kũraigua ta hihi nĩ maraheo justice hakinya ni utungata di South Africa yari iguru ni yagwire riu bururi uria turona wi ukiriirie in terms of leadership onoko yao ni military leadership Ivory Coast ya Traore ni arageria kurigana uria turathoma na uria arakorire kuhana ni ageretie gucokia maundu mamwe mekire maundu mamwe tondu andu acio nao ni macokirio thutha muno nginya fegi yao njigua ekoragwo murimo central bank ya ekoragwo murimo koguo Africa ni tugomereirio na ti ati ni hakiri twe nini andu aitu acha ekuria Burkina Faso he's trying na reka ati na nguo ciake cia jeshi ndaraiga ile ndegwikira thuti gucia ni kumera mbere mutikahutie bado wimire jeshi ageria kumatumira message kuringana na report ni ageretie at least gucokia haria tungiuga atiriri Africa tungiende ikorwo tondu one thing resources iria Africa ikoragwo nacio it's beyond we are so rich yes. na reke ngwire ndugecirie muthungu ndoe kana whoever tondu ona maundu ma turona ri matire na utiganu tutingimeherania na western influence ona utongoria mubuthu ri tutingiweherania ni kuri na influence irehetwo especially ima haria riu utongoria-ini uria munene ri yoka ithiete o ri kuna ka influence itaru njuragia atiriri Kenya ni kikigiria giekorwo the capital the financial hub ya Africa to ni koretwo ina stability for so long ri niki kigiria ona ya East Africa ona tukianjia hanini let's start small let us start hapo tando angiko Dubai de desert na ithuothe tutengeraga kuu ri guku ri niki tutari nakio you get leadership so ni twagirire ni tukorwo twikite tumaundu reciria rĩa kuria Rwanda rihana atia hihi ukiona of course ni bururi munini bururi wao ni munini no ningi ni hagiaga thina ningi mutongoria ngigikara miaka mingi riu murenda atia ningeikara na system nikio turauga atiriri institutions gukorwo kwina institutions cia hinya institutions icio ciagirire ku outlive atongoria
Tiatongoria Mount Bururi. Acha. At least Mukoro mwena judiciary strong. Na ina systems na structure shira function. Ati onoria goka akoerera systems. Mukoro mwena police unit strong. Good to keep security. True. Mukoro mwena independent institutions, IBC, commissions, strong, which can outlive as in their own succession. Now I understand kiria kiratuma uge mutongoria wa bururi na governor, their CEO, to CEOs create systems. Systems, yes. Strong systems that will outlive. Ati onehera hau uri ogokari akerwa tiriri guku HR ikarago. Ikara Andu account makoragwo na mathia no ni mitaratara eho. Tukuingiria ati thibitari yambie kugwa tondu no kana uria ni athire na mathire agitiga mathire na ni akirihire andu ake akiambia project itari ndiku cioka ninge wamba kurikia iria na ona matiamba kurikia baba gwanjia ingi mokaga maka mokaga makambia ingi makanjika mathire na wira witu. Okay, do you see hope? Yes, there is hope. Na ikwambia na githurano giki 2027. Yes. Kuma haria wikarite from a county perspective na ukirora nationally. Turarora, what are we looking at? Turarora situation ihana atia. Kenya mena they are rearing to go, ni marenda gucenjia, ni marenda kwino nyo nitukinyite kufata nitunyoteire ugaruruku wotongoria mwega bururi uyu mundu wothe riu arenda na niguo mundu ngiaroragia atiriri ni kiingika kitheremio wega gitari na andu aingi kirwo guku ri ni utongoria wi mwega na wi na mutwe hau atiri na competition nduri na mundu ra compete nake on that line. Good leadership. Oh, because majority ne bad. Ko wewe anyita njira the highway is open. It is open. There's no traffic. Na competition. Niguthie. Provide good leadership na kuonereria andu njira na gutuma matura macenjie we magirire. Which you can't separate otoria jugi. Ndugi separate. Mikarire miega ya kimundu bururi-ini ndugi me separate no teti no tongoria uria wikuo. Tondu ciothe citwaranaga atia. The same. Do you think Shamana iga play part nene toria tondu tunete previously Shamana ikoretwo ige play part nene hakinya ni matua ma a Kenya ni this time kuhana atia turacoka hau Shamana no nginya ci play part tondu riu ri mutangicokaniriria ri mwikiama-ini kimwe ri ona kiu murenda mutikuona tondu riu no nginya mukorwo na mwagicagurwo kuria ni mwathi inyuothe mwi ma independent mukuria maihura right ona ni njagurwo ndi head of state na direnda maundu manyu gukimuhota kumubanga no na bugete ni South Africa ena bugete ena bugete na itaragomania na bugete na inya riu ri no nginya na riu kuria ko ni kwega tondu ngingira bunge utari na ni kuria independent yo nao no kaingi ni kiama ni gikaga ni kicangagira hega no riu guku nakuo ni twathukirie ciama tondu gwi cia kiama kiria riu giikarite tu miaka tuingi no kimwe kia ODM ici ingi ciukaga cithiete mutongoria kiuma kauma athiana kio ndatigaga systems ciama icio itikoragwo ciakitwo ni andu ciama icio ciakagwo ni mutongoria uria uroka hau nwanyita hau riu tunginyita kiama kimwe giakwo ni andu magiu ni kiama kiu ni gikwa outlive nginya atongoria acio tondu kiama kiu gikorwo ki moko-ini make mandu ngirona ciama iria nene ta ANC kuria South Africa giakitwo ni andu na nikio urona giikarangite miaka iyo ona kiria kirauga muno rora giki gia Tanzania CCM ni giturangite ni matiagiturikire maikiranga ni matiragiturikire ona goko kwa muzee Museveni nakuo kiu ni kia military kiu kia muzee tigarite o muzee amahete irio ku ndu irio nginya igwaga kiria ku irio nyingi ndungirarira muzee amahete gitowero uingiraga mugunda wakora irigo ndiragwire hwaye ukaria Uganda mefuthi wa irio nyingi koguo no nginya tugane with the one vision na tumenye wega kiama gikorwo kina hinya wa andu na riu ni gikwota gu propel maundu na gucenjia maundu maigana na motongoria tondu gikorwo wina kiama kina hinya uge nginya thitime umuthi turamienda 50 cents gugiuka uguo tondu kiama ni giakiuga na riu hau ni mukwota kuga hihi turenda gucenjia product ici ciothe cirethondekagirwo guku ni twaenebo andu ucithondeka so long as my employee andu aitu guku na ki do you feel like kuhinyiririo guku tuhinyiriirio no tukwena well
tondu kenjuge nigira maundu mamokite maciaranite na riu ngwiciria thaa ici ona kiria twikite ta Kenya ri ni kuigwa turaigwa the hit ni kaundu karia gokaga gutiriga mwina mutumia muikarite uguo mukarua mukoretwo mukirwa no riu kaundu kamwe ga gutiga thogithie thogithie muyaga soko keriuria na mano ni thogithi ya tuma kugu gwiciria Akenya tukite ni kahora tumaundu tukite dawi eno niyo yoka gutugata kumukania the camel's back. Do you think tugea positively maundu maya ri ni megutuma tutwe tugo ni kuyuria tugutua matua mahana ta nira tutikane kore haha should be a lesson na nikio turakena riria Rigathi wa Gachagua akiuga we ni akihonokeire njira na akigaruruka na ni wega tuge atiriri atuhonokia na Damascus moment no nginya agakorora mundu umwe kona bibilia andikitwo niki reke tuge atiri ndona bibilia ni twetikirie Damascus moment akirigwo but it was very evident yes oneno itu ri tutikione tutigetie ngindi na mwihoko ati tadu pressure ya ina andu rimwe na mundu ndeka maundu mamwe te tadu nake ni arenda ni kuigwo gaikarira uguo kaigwa pressure yo ri ungiaga gwika uguo nawe ni agwika atia ni akugucia tadu twacenjia haha na tucenjie for the good bururi ni uguteka another trajectory na he handu gakinyaga momentum wise mukaga gukana coka hau mwari na nikuo tuhote kuhingurira tukaugaga maundu maya ti mega na matiari mega ma ni mega tuthi na mbere namo ngwenda kuria atiriri tondu kangari gakunyaga tayo right nima grooming area ikoretwo ekuo ya utongoria tondu tariu ri gutwikaga umenyaga no atwika successful area wa groom mundu no nyitandika wa mentor mundu agira nginya nginya gukira uria wari kugo gikoro wari mundu mwega mathabu mari maku mari straight kugo no mundu uria gukari dangiogoma tondu niwe wamekire atia do you think utongorire twenaguo tukoretwo tukigia na andu maragurumwo kuma bad leadership in that twanakorwo na very few leaders na makorwo matiahotire gukana hada mbegu yo hari aria nini do you think tariu kiuria kimwe tureyuragia ni tukiuga mugathe Uhuru akiuma ri ni agiatigiria groom leaders Kibaki onake ndani na chance ya kugroom tondu nacio ciaca citu ni kinyaga handu cigakorwo ci very toxic cigakorwo cire mwingi onayo wathikiriria uguo kwacoka kuri ukumite ukehera no ni hagite umenye onake mugathe moiriria ari ku miaka yake 24 ndatigiria tugurumira mundu but how about aumirie uguo but how about riri turambirie grooming na gwika kindu twitaga itagwo atia no tororikana grooming ni to nginya ngure ndirako groom ndirona uri ureka haya gona we president we governor ni turatwarana nawe haya ndirona ureka ri to nginya unjire ni guku groom ndirako groom you know what I mean no ni urabacirira mundu ucio nginya utongore-ini utongoria itu aritari grooming irambirie na impeachment riu ni ugakiona hau maundu ni matigana ni gukwendwo bururi na nikio kwina institutions njega irugamite nginya ni iteithagiriria kunyitiriria atongoria aria maguka rucio tondu mutingienda bururi wina vacuum in leadership in any way tongirwo gukorwo niguo tuthiete na nikio ciama ciukaga wega taruru grooming iyo ni ukagira wega within the party hierarchy within the party hierarchy makorwo makimenya nginya mundu uyu agiehera ri rucio uyu ni ageka atia ni aga step in that capacity nena mechanism yake amagatuika agatuika supported riu haha ni tukundu tucoke na baragi ni gwatuikete ciama icio nyihanyicio cikorwo cicigana ona bururi-ini kana ki taruri ninge nacio ciama no akibana cingihire muno hindi twari na ciama nyingi titi ati hindi ona cirio kuona riu gutire kundu ithiete hindi ciumagira hindi ya githurano akuihuria briefcase makaihuria cia guthige cia gukira igakira no riu nitukwenda tukorwo na riu ciama at least onoko ni igire kana ithatu nene na cina hinya irahota kwaria na mugambo umwe whether you call them tribal or whatever no at least gukorwo kwina ciama kiama kirarugama kingi drive certain positions in leadership na horo cio guthurima it's very important we need to turore trajectory ya andu itari atia but again he mundu igaga atiriri our leadership is a depiction kana ni uria tuhana ta andu kugo na it starts with self
Agĩkorwo auga tũrĩ ahũtu. Tũrĩ ahũtu. Tũrĩ arwaru. Tũtirĩ na mathomo. Kũrĩha bithi. Mũndũ ũcio rĩ nĩkĩ atangĩoya? Hau atingĩkorwo ndũngĩkorwo hĩtĩtie mũno. Corruption ĩranjia harĩa thĩ. Ĩrambia hau. No ningĩ nĩ tũkũngĩhe andũ mwĩhoko tuge atĩrĩrĩ gathomo kau twĩnako kanini rĩ twĩcagũrĩre atongoria hau tondũ mũtongoria nĩ agĩrĩirwo gũka kũnyitĩrĩra society ũrĩa ĩhana na amĩambararie gũkĩra ũrĩa amĩkora tondũ nĩ mũhe resources waheo ũtongoria nĩ waheo cabi nĩ waheo nene ambararie society ĩyo cira na society mathĩna marĩa menamo muone mũgwĩka atĩa ta rĩu gũkũ mathĩna maingĩ maitũ ma ũrigitani maumagĩra na kĩndũ tũngĩninĩra harĩa twĩtaga primary health care kũrora nginya nĩ irio irĩkũ andũ mararĩa ta rĩu ta taũni ĩno itũ ya Nairobi nĩ ũroraga irio iria mũrarĩa kana irauma nakũ kana ithondeketwo na kĩĩ yes no rĩu maybe nĩ marutaga I don't know maybe marwaru maingĩ twagĩrĩirwo kũmahingĩra hau nĩguo tũgatigaga rĩrĩ gũka kũhũthĩra mbeca nyingĩ tũkĩrigita andũ ECD nĩ tũrahingũrire ciana nĩ irakĩihũrire cukuru but what is the quality we are giving them of education rĩu twakinyire handũ nginya tuonaga the easiest thing nĩ gũcenjia the name of the curriculum nigetha tuonekane ta heo the name of the curriculum which has a problem or change the name of NHIF ka gũcenjia nigetha ikuo kĩndũ kĩngĩ na tarĩu mabũrũri maya mathiĩte na mbere ta US ũguo nĩguo mekaga matiendaga kũigua mũndũ mũrwaru so they try very much they are a preventive nation tondũ nĩ maramenya warwara mendaga kũmenya cause nĩkĩ yes mĩrimũ ĩno ĩraumana nakũ ĩrauma nakũ nĩkĩ kĩratũma tondũ thogora eventually ũtransferagwo kũrĩ thirikari matiendaga bara ciĩ marima kana tondũ thogora ũcio no ũcu ngari yaku ĩngĩgũtha irima rĩu Kenya gũcira no ũngĩnyitwo nĩ ngari yaku kũgũtha irima nĩ ũrĩa me maingĩ yeah but the beauty is twĩna kanya na nĩ tũgwĩkora tũngĩhota o mũndũ wothe especially hakinya nĩ kĩndũ gĩtwo kũhigia andũ aitũ tondũ nĩ kũrĩ na information gap kana he handũ hatarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũtue matua mena kinyi na mena ũgima I feel like mũndũ wothe mũndũ wothe ũngĩhota gũthomithia andũ amathomithie na nĩho inyuĩ andũ a mohoro mũkagĩra tũrageria tondũ nĩ mwagĩrĩirwo gwĩtaga andũ ega mena mĩtugo mĩega kũhũra ndereti nigetha magakĩra andũ no ti tarũ rĩu no nginya tũkorwo na tũrakunywo gĩcokagia na mũciĩ nĩ tondũ inyuĩ rĩ nĩ mũcangagĩra handũ hanene mũno nĩ tũrogoma tũcoke raini andũ akinyaga ona ici ngĩroraga profile kanyu no mũkuona haha ona ithuĩ handũ tũgomete no rĩu tũngĩcokanĩria ithuothe nĩ tũkũhota gũikara handũ na twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ handũ haha mwathiĩ ũguo nĩ mũrathiĩ ũru na itũmi nĩ ici mũndũ nĩ atige kũiga nda yake mbere mũndũ nĩ arore tũngĩiga mawega maitũ all collectively mbere gũtirĩ mũndũ ũtakũ-benefit no ũngĩtuĩka atĩ andũ marĩigaga nda ciao mbere bũrũri ũcio nĩ gũthira ũthiraga tondũ inyuothe mũtingĩiganĩria na gũtirĩ no andũ mangĩrongoreria maũndũ marĩa makũmatwara wega mbere matũra macio nĩ magagĩra na nginya bũrũri in general ũkagĩra tũkĩrĩkia ndũmĩrĩri yaku kũrĩ andũ aku kũrĩ andũ a kaunti ya Naikuru mũno bũrũri wa Kenya at large niĩ nĩ kwĩra andũ aitũ a Naikuru twĩna mwĩhoko haha mbere mahinda nĩ mega nĩ tũhetwo kahanya nĩ katiba itũ o thutha wa mĩaka 5 tugacoka kurora uthuthuria wa atongoria iria twacagũrire tukwenda tucoke ho na njĩra njega tuhaikie maitho turore na ithuĩ tũrari ũguo tondũ turauga no tuhote ona ithuĩ nĩ tũkwĩrutĩra tukorwo twĩ harĩa mũgatuona na ithuĩ mũtũhe kahanya tuonie atĩrĩrĩ matũra maitũ no macenjie na ndĩna na ũhehokeku atĩ itũra bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũtongu bũrũri wĩna resources nyingĩ na tũngĩnyitana ithuĩ othe ta andũ a Kenya no tũhote gũcenjia bũrũri witũ to the better ngatho mũno makĩria nĩ njũĩ tũtiaragia ũguo he mũndũ iguaga na tukahanda mbegũ no tũgũkinyĩrwo hau and I wish you well na mũno county ya Naikuru because ni county njega it's a beautiful county
yes na wacoka gitugeithanirie asante sana niguo mureri wa Kameme TV hau niho tukuhana ta tugutirihira ikereka ritu tondu ndona mwauro andu gwakiharirie haha tuthomere mohoro no ririkana direct dinarikira haha no turiaria kindu gigwitwo Gen Z manifesto ni meguka kahinda gatakiro kwa tondu ririkana beo njithi onao neo maraship conversation thaici nigetha tukimenye marenda atia na ni mara mistake muno kana rimwe makoyora gutagirire no nao ena kaundu mangiuga na marongwo na makorohi makionererio kuria marakioma na njira imwe kana ingi kuguo ni ngatho mundu gwitwo Karen Murugi asante sana ukaiga show muthima mwaki asante Beatrice Genia muthe kuhugia ona we na Grace wa Naivasha na mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori tugeithanirie kumwea na mundu gwitwo Kihoi Elizabeth inyuothe muma mutambo-ini ni ngatho cia mwanya muno makiria turenda kwira ngunegeria mundu ugwitwo Mora Awandu nguregetha tukinyukithie ikereka ria mohoro maitu mathaa imwe tukimenyere bururi wa tinda tukimenyere gwa tinda gukigariura mwerekeri wakwa wa Mbogo ndikiwe kana ni kuri tukiri na undu ungi tukwenda gukorwo tugikira mwiroreri witu kana agikorwo ti uguo tugakirokanira muthenya wa rucio ciahanda thaa 11 cia hoini thiini wa tabarira itu ya homuka gucokeria ngatho muno gwikuire gaka gakenge turaciarire ni tugukarera na tugithie na mbere nginya riria tugakorwo gagithie na maguru nyambe njokirie timu itu yothe ngatho iria giteithirie gutumemerekiria mundu gwitwo Jackson na mundu gwitwo Mushai asanteni sana na ageni itu othe aria twakorwo tugikinyitanira nao muthenya wa umuthi tariki 27 ari muthenya wa keri kana muthenya tutaga wa Tuesday tugukinya hau ni undu wa mathaa maitu turokanire muthenya wa rucio Ngaienda na atukinyaniria wa kwithithi gwikundithiria hwaini mwega na ukorwo na utuko mwega na murathime na iroto njega tunane muthenya wa rucio Getondo Nzizi mwaro wa Ngethe Kameme TV muthegi wa ruriri.